kuria coach wa tene wa timu ya bũrũri Harambee Stars Sammy Omollo oretie iheo cia airĩtu na taranda uthaki-inĩ wa mũbira wa magũrũ cithie na mbere na kũnyitĩrĩrwo. Omollo uria warĩtie hĩndĩ ya mbĩtĩka cia mũbira wa Talanta mtaani tournament kĩharo-inĩ kĩa Rũrĩng'ũ Nyĩrĩ augĩte iheo ici kaingĩ nĩ ciũragĩra nĩ kwaga kũramatwo. Mbĩtĩka-inĩ ici cia Talanta mtaani tournament Nyĩrĩ, timu ya Rware United irahũrire timu ya Black Stars bao 1-0 na kũhota mbĩtĩka icio na maratugwo na ciringi 100,000. But no juge no tuteithio at least nigetha tukorwo na handu haraya no tiguthakira o guku mashinani no menya at least tungikorwo na support ya handu tungithie kindu ta division 1 kuheshia na ici under 24 platform mahote kuionania na nituona ati haha atiriri kuna talent Nyeri, si ndio? We have a talent in Nyeri, but we ask the government and sport stakeholders to chip in. Unaona wasichana, hii ni talent yenye iko hapa yenye ijakuwa discovered. Na kwa kupitia hii tournament, I'm proud kusema I have a talent that I can expose to the all other counties. Ukiangalia wale wasichana vile walikuwa wanacheza leo, unapata kitu tu ile maybe wamekosa ni kusaidiwa kwenda mbele. Manake wakipewa hiyo support then unapata wasichana watakuwa naenda mbali sana. Riria anake kana airĩtu matinda guku kiwanja magithaka matigiota guthi maundu-ini macio nikio turenda muno kunyitirira mbeu njithi ithuĩ ta atongoria Nyeri ni tweruteire na muno tukenda guthondeka mawatho twendekithie iwanja ithondekwo standard ya iguru to ni ukuona ciana ona igithaka guku kiwanja uko na standard njega no ciana cina talent njega promote na nikio turaugire taranta hela turauga ati ona ciana ingithie na mbere na guthaka nitukuona mundu agithukuma kuma na kiheo kiria ari nakio na maundu macio ni mureta gukorwo